Wa gĩkanitha mũno, no rĩu gwakinyaga siasa gũgakinya gũgatuĩka nĩ mũganga. Ti wa kanitha ũyũ. Ti wa kanitha ũyũ. Ndaramenyekaga mũtu wega athiaga wakĩte kanitha ũrĩkũ, ehe. But ũngĩrora na maica make na ũrĩa atwaragĩte nginya ciaca ciake rĩ, nĩ ararĩ na wohanĩri. He was able to accommodate, nĩ ahotaga kũ accommodate nginya thũ ciake arĩa maracindana nao politically. Rĩu ta for instance, rĩu nĩ ũkũririkana okorwo nĩ ta president magĩka campaign, atũraga mlifaga tu with a lot of derogatory kĩrĩa terms, ni muganga, sijui mtu akitendawili nini, no we nĩ ahotire gũcoka kũ macira nake na magĩũka na akĩriganĩrwo nĩ maũndũ na makĩambĩrĩria kũruta wĩra nake o ũrĩa mũndũ ũrĩa ithuĩ rĩu ta ithuĩ twĩna gũkũ nja twarĩ supporters yake tũtahotire, tũtarĩ ona ũmũthĩ tũtirĩ twahota kuohera mũndũ ta Ruto nĩ ũndũ wa irumi icio, nĩ ũndũ wa irumi ta icio arumaga mũndũ ũgwĩtwo aragia about Raila. Nĩ ũndũ wa andũ aingĩ manyitire maũnyitire so personally gũkĩra ũrĩa Raila aũnyitire. So I would say in short that kĩrĩa kĩngĩtũma gĩtũmĩte hihi maũndũ make makorwo magĩthiĩ na njĩra na mũbango mwega rĩ, nĩ gũkorwo arĩ na ũigĩrĩrĩku. And because as much as we know, nĩ akoretwo maũndũ make generally agĩka above board. Nĩ akũrĩ kĩndũ To gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ta rĩu tũngĩrora igeria rĩake rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa AUC, nĩ mũthuri ũrarĩ na self drive kana nĩ aretindĩkaga, tondũ ta rĩu ũngĩoya andũ arĩa makuaga ngoro nĩ mũndũ nĩ aga wĩra kana mũndũ nĩ ahetũkĩra kaũndũ hihi kana mũtũrĩre-inĩ, mũthuri ũyũ ageretie gũtuĩka president maita 5 gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ona ahĩtie maya 5 rĩ, no arathiĩ gwetha gĩturwa kĩngĩ nja ya bũrũri ategũkua ngoro. Kaũndũ kau karacora mbica ya mũndũ ũrahanaga atĩa? Rĩu hau nguga, hau ngũcoka harĩa ngugĩte, nĩ mũndũ ũrarĩ na resilience, ndarĩ ti mũndũ ũrangivaga up atĩ ndararĩ gũtua atĩ tamaa atarĩ arakinya harĩa gacũmbĩrĩ. And because he was his determination was real and na determination yake rĩ, it was not atĩ kĩndũ self serving, nĩ kĩndũ areka atĩ gĩa gwĩka atĩa, gĩa gũteithia bũrũri kana rũrĩrĩ. Nĩguo nĩho gũkoretwo ndauga atĩ kwĩrutĩra gwake it is borrowed kuma kũrĩ andũ arĩa matũrũagĩra wĩyathi ũgwĩtwo Mau Mau. If anything, Raila is the one who embodies ũhoro wa haro ya Mau Mau, andũ a kwĩrutĩra na ngoro ĩmwe and without kwĩrora nĩkĩ mũndũ aragaini as a person. And he has demonstrated that many times over, kahinda mahinda maingĩ, tondũ andũ aingĩ mũndũ gũitie no aikio detention harĩa mĩaka 3, mĩaka 5, ĩgakinyaga mĩaka ĩrakinya 9 rĩ, na ndũrĩ kĩrĩa ũrerwo wĩkĩte no gũikio detention rĩ, ti andũ aingĩ mangĩahotire gũthiĩ na mbere. Mũndũ nĩ agũkinya uge o ũguo, enough is enough. But for Raila, he kept on going and it's not, ndingiuga atĩ nĩ ũnene atĩ tondũ nĩendaga gũtuĩka president as per se, but it's only that nĩonaga he's got a role to play ya kũrehe the change ĩrĩa bũrũri ĩno tũtũire twethete, ĩrĩa andũ aitũ mathire gĩthaka-inĩ kũrũĩra, na ĩrĩa bũrũri ĩrĩa yokire ĩkĩhaijakwo ĩgĩtuĩka wĩyathi ũrĩa twarũĩire. Watuĩkire wĩyathi wa andũ amwe. Otherwise majority ya andũ aitũ a bũrũri ũyũ twatigirwo ũkombo-inĩ. Ũkombo-inĩ nginya ũmũthĩ ũyũ tũtarĩ twahota kuma. Thengiũ mũno. Aya, wakiri, ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ maracũthĩrĩrio, andũ metereire kuona ũrĩa maũndũ megũikara, nĩ ũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Ona atakuĩte kana atahurũkĩte, nĩ kũronekaga ta kwĩna ngucanio, ta kwĩna maũndũ, kwĩna andũ mataraiguana marĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, na tondũ nĩ arakoragwo arĩ unifying factor thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, atarĩ ho ũtongoria wa kĩama kĩu kana survival ya kĩama kĩu ũrona ĩikaire atĩa? Well, gũcokera ũrĩa ngugĩte atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya, tũtirĩ twahota kũ institutionalize indo gĩgwĩtwo political parties. Ta rĩu ũngĩrora kĩama ta kĩa Republican kũrĩa ũguo bũrũri-inĩ wa America, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Donald John Trump ahotirwo nĩ Biden, mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ arehire thĩna mũno na akĩambia mĩrũrũngano, na kĩama nĩ kĩaugire kĩo nĩ gĩetĩkĩra kũhotwo na gĩgĩkorwo nĩ kĩrakorwo na mĩrũgamo apart kũrĩ candidate ũrĩa mararĩ nake. Na bũrũri-inĩ wa Kenya, kĩama A kana kĩama kĩa ODM, mũtongoria wake ũrĩa auga ta ũrĩa augire 2018 hĩndĩ ya handshake na hĩndĩ ĩno ya BBG, broad based government, kũu aya angĩ makaga magabanga raini. Koguo tũtirĩ twahota atĩ angĩkorwo mũcoki ũrĩ party leader wa kĩama fulani ũngĩeheria, ũngĩehera, kĩama kĩu nĩ gũkũhota gĩkorwo kĩna mĩri. Owing to that particular fact, tondũ wa ũguo ndauga, no mwaka ũkorwo ũkĩmenya kĩama kĩa ODM nĩ gĩgũkorwo na misukosuko mũno, tondũ ona Raila atambĩte gũkorwo nĩ atũtiga, gũtirarĩ na kũiguana. Ũrakoraga secretary general araria ũũ, minority leader agoka akaregana na ũguo, ũrĩa warĩ acting party leader Anyang' Nyong'o agoka aka defend, secretary general akauga ona mũtiũĩ kũrĩa ndamũrutire hĩndĩ ĩyo akĩandĩkĩra ngathĩti ya Standard, deputy party leaders nao makauga ũũ. Koguo kĩrĩa gũgũkorwo, o ũrĩa ngwĩrire, hĩndĩ yothe mũthuri ahurũka mwene mũciĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwambia ũgai, na heane ngerekano na ũgai ta wa mũgũnda, tuge mũgũnda nĩ taguo kĩama kĩa ODM, he ũrĩa ũthiaga kuga niĩ ndĩrenda rũthanju rũrĩa rũkuhĩrĩirie rũĩ-inĩ, kana niĩ ndirenda haha tondũ hatimeraga thara, na andũ hĩndĩ ĩyo makĩrũĩrĩra indo icio kana magĩtema, matiaga gũtemana. Koguo o mũndũ wothe yoka nĩ succession ya ODM, he ũrĩa akwenda atuĩke nĩ party leader. No mwaka ũcoke ũrie atĩrĩ, nayo famĩlĩ ya Oginga Odinga na ya Raila Odinga nayo ĩgũkorwo ĩgĩ strategize atĩa? Cause nĩ gũkwĩrĩte famĩlĩ ya Oginga Odinga, apart from andũ kũmĩta nĩ ya dynasty, it's a political institution. Ithe o harĩa ambirie nĩho mũriũ aroire, na nĩ ũgũkĩririkana ona mwarĩ wa Raila Odinga onake no mũteti, tondũ nĩ arakĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya kũrĩa ũguo East Africa, bunge ya East Africa. Koguo no mwaka nayo gĩkũ play atĩrĩrĩ, famĩlĩ ya Raila Odinga rĩ, magĩtongorio nĩ mwaria wao ũgwĩtwo Oburu Odinga ũyũ wona akĩaria, marabanga atĩa harĩ succession ya ODM? Who is their preferred candidate? Ya kerĩ nayo rĩ, mũingĩ ũrĩa ũrasapotaga Raila Odinga kuma kũrĩa ũguo Nyanza, to kũu nĩkuo kĩhumo kana support nene ya kĩama kĩa ODM na Raila rĩ, nao mara prefer ũ? Na of course 2017, 2027 siasa nĩ cigũ shape. Angĩkorwo kĩama nĩ gĩkenda gũgakorwo gĩkĩrũĩrĩra slot, okorwo nĩ magathiĩ thabarĩ ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, no makenda oe slot ĩyo. Angĩkorwo hihi nĩ slot magathiĩ manegotiate ya PCS, angĩkorwo nĩ slot ta ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ũrĩa ũgakorwo wĩ party leader, tondũ hihi Raila hĩndĩ angĩratuĩkire party leader ndangĩratuĩkire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, korwo nĩ maranegotiatire rĩ, agũkorwo arĩ ũ na maũndũ maingĩ. Koguo niĩ kĩama kĩa ODM no gĩkorwo kĩrĩ ho, na maga gũkorwo magĩcunga kĩama kĩu kĩahota gũkorwo kĩgayũkanĩte maita merĩ kana maita ta matatũ. Na nĩ ũgũkĩririkana ona kĩama-inĩ kĩa ODM he andũ mareyumĩtie maretwo the Young Turks, matongorio nĩ mũndũ ta Edwin Sifuna, Caleb Hamisi, na othe maroka na mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino. Na othe kĩrĩa marekaga rĩ, marokaga makaregana na mũrũgamo wa kĩama kĩa ODM gũkorwo gĩ thirikari-inĩ. Na nĩ mareka kĩrĩa mburĩki hanini tondũ matirendaga kũhutia Raila Odinga. Koguo marathakaga rĩa tũngiuga with the kids gloves. Na rĩu thaa ici tondũ Raila Odinga ndarĩ ho, na nĩ maroneka matirendeka thĩinĩ wa kĩanda kĩama kĩa ODM, gũgĩthama kana gũgĩtarũra na kũhũra thirikari, thaa ici matigũkorwo magĩtigĩra mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Koguo thaa ici matirĩ na guoya, na rĩu na thaa ici ona no maremwo gũcunga mĩario. Na maũkĩra ũguo macoke magahũrane na aya makoretwo the old Turks kana the old guards a kĩama kĩa ODM, okorwo nĩ ta Nyong' Nyong', Arĩa thiangu na arĩa thi makoretwo a na Orengo. Koguo no mwaka ũmenye atĩ kĩama kĩu gĩathaka gĩgũkorwo kĩrĩa tugaga a shell of its own, a former shell of its own. Na ũgĩkore he angĩ mambia kĩama. Waririkana hĩndĩ andũ amwe mathamire KANU, mokire makiuga, "We are now the new KANU." Koguo hihi he mũndũ ũkuga atĩ, "Let me retain the identity ya ODM na njuge the new ODM." Mamĩte new ODM. Ya kerĩ nĩ atĩ, na ya mũico, no mwaka tũrie atĩrĩ, kĩama kĩu nĩ gĩkũhota gũthiĩ na mbere na ideology iria ciretĩkĩtio nĩ Mheshimiwa Raila Odinga, ideology cia kũhũranĩra demokrasia? Nĩ ũkũririkana tũkĩaria naye haha ngĩkwĩra, na seneta nĩ augaga atĩ ũmũthĩ tũcunge rũrĩmĩ na tũgũkĩte gũcakaya. Raila Odinga hihi nĩ araumĩte from the old Raila Odinga akaingĩra the new Raila Odinga. Na ngũhe ngerekano na kuga atĩ mũndũ no akorwo thiĩ rũĩ-inĩ, athiĩ akue maĩ na nyũngũ, na oke wega, na akinya haha mũrango-inĩ rĩ, aterethe hanini agwe, nyũngũ yatũke. As much as tũrarora legacy yake, of which 90% ĩrarĩ njega, hihi gũgĩũka mwaka ũyũ na last year hihi nĩ kũronekire kũrĩkĩrĩria gũtarĩ hamwe. Koguo no mwaka marore atĩrĩrĩ, menda gũ survive na ũrĩa arũmĩrĩri ao mamendeire, nĩ mathiĩ na mbere na kĩndũ cigwĩtwo the principles na ideology cia ODM, na magĩka ũguo mabuate D harĩ kĩu kĩama kĩa ODM, ĩrĩa nĩ democracy. Thank you, asante sana, thank you mũno. Nyongerere hau ĩ, harĩ ũndũ wakiria kũgwetete, akauga kũrĩ Raila phobia na Raila mania. And gĩkuũ kĩa Raila gĩtikũ affect o iria cia ODM mũno. In fact, kũndũ kũrĩa gũkũ affectwo mũno nĩ gĩkuũ kĩa Raila nĩ area itũ ya Mount Kenya, tondũ Mount Kenya mostly ta tũtikagĩria kura candidate witũ mwega, tuikagĩria candidate ũrĩa ũrahota kũhũra Raila, ũrĩa ũrahota kũruma Raila. Na Raila, ta ũrĩa wakiria kugĩte rĩ, Raila is responsible for creating a lot of political careers mwena witũ. Kũrĩ Nginya andũ gwitũ Mount Kenya. Mount Kenya. Mount Kenya kũrĩ andũ matarĩ mathuragwo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga, nĩ mahotaga kũrumia, nĩ mahotaga kũrumia Raila na njĩra nene. Koguo kwehera kwa Raila in the political kĩrĩa political scene, nĩ twatigwo andũ aitũ nĩ magũtigwo ta thamaki ciarutwo maĩ-inĩ, tondũ rĩu nĩ maga nguru ya kũmakata Kũmarehe hamwe. Kũmarehe hamwe, tondũ kũnyitana gwitũ for the last politically for the last kuma referendum ya 2005, nĩ kuma, that is 20 years, ĩkoretwo ĩgĩtwarwo nĩ ĩkĩdrivewo nĩ kũhũra Raila. Nĩ kũhũra Raila. So now that rĩu nĩ kwaga Raila ũrĩa ũrĩ ho rĩ, rĩu nĩ kwambĩrĩria, rĩu nĩ twambĩrĩria kwagaga, tondũ in fact ona even ta rĩu andũ aingĩ, large section ya andũ arĩa a mwena witũ marĩ a UDA, thĩna ũrĩa menaguo ũrĩa mũnene mũno na UDA na mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ tondũ nĩ anyitire ũrĩa, tondũ nĩ arehire Baba. Nĩ arehire baba haha Thirikari-inĩ. haha thirikari-inĩ. That is the main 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 reason. Eh. Otherwise rĩ, maũndũ maya mangĩ rĩ, makoragwo marĩ ma gwetherera. Eh. Makoragwo marĩ gwetherera tondũ okana nĩ macani macio na kĩ, gũtirĩ hĩndĩ marĩ na mbei njega atĩ nĩ hĩndĩ ĩthũkĩte. Okana nĩ betũrũ, gũtirĩ kĩ, gũtirĩ atĩ goro ĩgĩte mũno ĩtararĩ. Ehe. Ndeto ici marauga atĩ mbeca nĩ maratinio cia housing rĩ, nĩ andũ nĩ andũ anini mũno a gwitũ mena mĩcara ya gũtinio, na arĩa maratinio maratinio rĩ, nĩ ka percentage kanini mũno. But the main, the driving force ĩkoragwo ĩrĩ anti-Raila. Now that he is out, rĩu nĩ hekũgĩa na rĩu siasa cia gwitũ rĩ, onacio nĩ igwĩka atĩa? Nĩ igũcenjia. Nĩ igũcenjia in a big way. Thank you, thank you muno. Gitonga, reke twambatĩrie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha Wakarura atũmenyithie igũrũ rĩa riboti cigana ona tũmenye ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte igũrũ rĩgiĩ gũcakaya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Tũcoka tũcokererie mũkĩra ũyũ na ithuĩ tũrĩkĩrĩrie. Wakarura. Nĩ ngatho Mũriũki. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩeha. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ODM, kana Orange Democratic Movement, nĩ kĩama gĩkoretwo bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 20 thutha wa kũmbwo mwaka-inĩ wa 2005 kumana na kambĩini ĩrĩa yarĩ kuo ya kumba katiba njerũ, na thutha wa ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano wa hĩndĩ ĩyo Samuel Kivuitu kũruta arama ya icungwa kũrĩ aregani na irigũ kũrĩ arĩa mendaga gatiba. Hau nĩho kĩama gĩkĩ gĩacokire gĩkĩũmbwo. Mũtigaire Raila Odinga agĩgĩkĩra mĩri na akĩhũthĩra gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident mwaka-inĩ wa 2007, na ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria, kĩama gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo kĩrĩ kĩnene makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa thirikari ĩrĩa yatongoragio nĩ President Mwai Kibaki kũhotwo kura-inĩ ya referendum ya mwaka wa 2005, hau nĩho thabarĩ ya kũmba kĩama kĩa ODM yambĩkirwo, thutha wa amwe a mamĩnĩsta arĩa marĩ thirikari-inĩ ĩno kũregana na mũbango wa thirikari ĩrĩa matungataga. Mwambĩrĩria wa kĩama gĩkĩ arĩ Mũgambi Manyara, nake mũtigairĩ Raila Odinga arĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, na kĩrĩa gĩakũrire na gĩkĩro kĩnene na gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ. Na kumana na icoka cia kĩũteti cia Raila Odinga, kĩama kĩa ODM gĩkĩmũrũgamia ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩa 2007, na kũrĩa arirũkirie bendera ya kĩama gĩkĩ. No ĩndĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ ndaiyũkirie ũtongoria wa bũrũri, ona thengia wa gũkorwo na namba nene ya mbunge mbunge-inĩ ya bũrũri, kuona atĩ nĩmahotire nginyagia kũgĩa na Speaker Kenneth Marende, na ũrĩa watigire gĩturwa gĩake kĩa ũmbunge kĩrĩa athurĩtwo na kĩama kĩa ODM. Na gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2024, kĩama gĩkĩ gĩgĩtĩĩra arũmĩrĩri makĩria ma mirioni 8 gũkũ bũrũri-inĩ, na gũkinyĩria rĩu kĩama gĩkĩ kĩrĩ na mbunge 89 mbunge-inĩ ya gĩbũrũri na maseneta 21, na arĩa mathurĩtwo na kĩama gĩkĩ namba yao ĩkĩonania ũritũ wa kĩũteti wa kĩama kĩu. Na kuona atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩranjĩtie gũkũngũĩra mĩaka 20 na arũmĩrĩri gũkorwo magĩtabania mĩcemanio kũndũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, na Odinga akĩra amemba a kĩama gĩkĩ kwaga kũhunjia mũhuhu atĩ gĩtigakorwo na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident, na makĩria gĩthurano-inĩ gĩkĩ twerekeire rĩu nĩ kĩringĩtwo igũtha. Na thutha wa thabarĩ ĩno yothe na ĩrĩa ĩkoretwo ĩnyitĩrĩirwo nĩ Raila Odinga, wa mũthia nĩ kuona kana nĩmakũhota gwĩtiria mbara cia kĩama Raila atarĩ ho. Handũ-inĩ ha Inooro TV tũkamũhoera kĩhurũko gĩtathiraga, na niĩ njĩtagwo Boni wa Thuku. Rĩingĩrĩro-inĩ rĩa Raila Odinga harĩ kũmenyekana na gũkũrĩkana maitho-inĩ ma mũingĩ rĩambĩrĩirie na ikinya rĩũru kũringana na mwathanĩre wa mĩaka ya 80 hĩndĩ ya wathani wa president wa kerĩ wa Kenya Daniel Moi, kũrĩa Raila ekũagĩrwo aingĩrire na igeria rĩa kũgarũra thirikari ya Moi, ikinya rĩrĩa rĩacũngĩrĩire we gũikio ngono na kũherithio ategũkinyio igoti-inĩ makĩria ma mĩaka 6. Thutha wa kũrekererio kuma njera ya Naivasha kũrĩa ohetwo, Raila Odinga aumire njera hĩndĩ ĩrĩa ũrugarĩ wa kũingĩria ũteti wa ciama nyingĩ wanyitĩte thing'a, na auma njera okire arikĩtie magũrũ make ũteti-inĩ ũyũ, kuona noguo wamũnyitithĩtie na akinyagĩra wĩyathi na mogarũrũku mwathanĩre-inĩ kuma kũrĩ wathani wa kĩama kĩmwe nginyagia ciama nyingĩ. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũbunja gĩcunjĩ kĩa watho wa gatiba ya hĩndĩ ĩyo gĩa section 2A, Raila nĩoire mweke wa kũingĩra ũteti na kũrũĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri, thabarĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhũthũ na ĩramũritũhĩire nginyagia kũhurũka gwake. Kĩama gĩa KANU, DP na Ford arĩ ciama iria ciarĩ na igweta hĩndĩ ĩyo, Raila akĩhĩtahĩtanĩra ũtongoria wa kĩama kĩa Ford na kumũkanwo thutha-inĩ na ithe Jaramogi Odinga ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩu, tondũ erĩ aya marĩ na nyota wa gũtongoria kĩama-inĩ kĩu, na hau nĩho kĩondo gĩa kũhamba ngathĩ ya kĩũteti kwa Raila Odinga kĩambirwo, kuona ona marũgamana na ithe ũteti-inĩ wa kĩama, nyota ũrĩa arĩ naguo wa wĩyathi na mogarũrũku ndwahũire. Mwaka-inĩ wa 1997, Raila Odinga nĩahĩtahĩtanĩire gĩturwa kĩa ũpresident thutha wa mũrango wa ũteti wa ciama nyingĩ kũhingũka, na agĩtuĩka namba 4 harĩ arĩa mathuragwo gĩturwa-inĩ kĩa ũpresident, na ũndũ ũyũ wacũngĩrĩire Raila kwambĩka kambĩini ya kũgarũra gatiba na itanya rĩarĩ kũhũrũrũkia gĩturwa kĩa ũpresident mahinya, kuona nĩonire ta orwo nĩ gĩturwa kĩu na njĩra ĩtagĩrĩire. Itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria mogarũrũku ma gatiba mwaka wa 2006 rungu rwa president wa gatatũ Mwai Kibaki rĩtiakinyanĩire, amu mogarũrũku makĩria nĩ mabataranagia. Mĩaka ĩna thutha-inĩ, kĩroto kĩa hakuhĩ mĩaka 20 gĩgĩkinyanĩra na njĩra ya gũciarwo gwa gatiba njerũ ĩrĩa Akenya marerahĩra nĩ ũndũ wa ũtambũrũku wa mahinya na ũgai wa mbeca kũhĩtũkĩra thirikari cia matũũra. Ona gũtuĩka matanya ma Raila Odinga ma kwĩgwatĩra gĩturwa kĩa ũpresident matinakinyanĩra, ona thutha wa kũgeria maita 5, mogarũrũku maya ma ũtambũrũkia wa mahinya ũndũ ũmwe na wathani mũgacĩru nĩyo ngumo ĩrĩa ĩgũtũũra aririkanagwo nayo, mogarũrũku marĩa manamũcũngĩrĩra gwĩtia mĩrũrũngano na mogarũrũku maya makĩria kũhĩtũkĩra thirikari cia matũũra marakoretwo ũndũ manyita thing'a. Mogarũrũku maya ma ũteti no tamo macokire kuonekana honge-inĩ ingĩ cia thirikari, kũrĩa Raila onekire agĩkĩra hinya nginyagia aruti a wĩra honge-inĩ cia thirikari kwambĩrĩria mĩũngano ya ciama ciao o itemi-inĩ rĩa kũmonia njĩra ya gũkinyĩria wĩyathi na mogarũrũku mũrutĩre-inĩ wao wa wĩra na kũhĩtũkĩra ciama ici cia aruti wĩra ndaragagwo ho rĩrĩa ciama iretia mogarũrũku. Kwa sababu kama si baba hivi leo hatungekuwa na unions pande ya afya. Katiba ambayo iliyokuweko kabla ya 2010 ilikuwa haituruhusu sisi kama wanaafya kukuwa na union. Tulikuwa ni kama polisi. Hii katiba ambayo baba aliweza kupigania ya 2010. Mogarũrũku maya Raila amarĩhĩire thogora wa gĩkĩro kĩa igũrũ nginyagia thogora wa mwĩrĩ wake kũrĩa ananyarirwo na akaiga mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa kũmemania na icoka cia ũteti wa hĩndĩ ĩyo. Tuge Raila Amolo Odinga nĩ arũĩrĩire bũrũri ũyũ na wĩyathi ũrĩa twĩnaguo mũthĩ, katiba njerũ, devolution kana ugatuzi, maũndũ maya mothe nĩwe ũrũĩire na nĩtũkwenda kuga tũtikariganĩrwo nĩwe. Mũno mũno tũrie arĩa mangĩkorwo makĩenda gũtĩĩa Raila Amolo Odinga no kũmoria katiba ĩrũmĩrĩrwo ũrĩa yagĩrĩire. Ũteti-inĩ wa Raila Odinga wa gũteng'erania na mogarũrũku mwathanĩre-inĩ wa bũrũri ũrakoretwo mũno ũkĩrongoreria gũtunyũkithia gĩturwa gĩa president mahinya ma mbeca o ũndũ ũmwe na mwathanĩre na gũcokia mahinya macio kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtũrĩre wa Raila Amolo Odinga thengia wa ũteti wake na itemi rĩake thirikari-inĩ ciothe iria anatũmĩkĩra kũrĩ Akenya aingĩ othe arĩa manamũnyita mbaru na arĩa matamũnyitaga mbaru ona kana makamũiyũkia, aingĩ mamũĩ ta mũthekania ũrĩa ũhehenjaga ngoro ciao na njĩra ya mathekania kũgerera thimo na ndai iria atũmagĩra gũkinyĩria ndũmĩrĩri. Kweli ikidhihiri, uongo ujitenga, sivyo? Aingĩ mamũĩ ta Raila Amolo Odinga gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, no ĩndĩ Raila ananĩtio marĩtwa maingĩ, mamwe mamo marĩ ta Agwambo, Jacom kana mzee wa vitendawili, kumana na mĩcoro yake ya mwanya ya gĩũteti ĩrĩa anatũmĩra gũkinyia ndũmĩrĩri na njĩra ya mathekania kũrĩ mũingĩ ona kana kũrĩ thirikari, na makĩria hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Issuing red cards As you remember the red card, there was even a red card center. And they were issuing red cards. And then there were also the watermelons. Kumwe na kumwe Raila anaonekana agĩcanjamũra mũingĩ na atongoria na njĩra ya kũringithia rwĩmbo rwa reggae. Round the Bay of Mexico where the sun shines daily on gũkũ agĩtiga mũingĩ ũkenete na kũmũkenerera. a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town. Gwakinya nĩ kũigĩrĩra ndama cia kĩũteti, Raila Odinga atũrĩte arĩ namba ĩmwe amu ũgĩ wake njĩra cia kũiguithia mũingĩ nĩ cia mwanya, imwe ciacio iria itũmĩte thirikari ciothe iria cikoretwo wathani-inĩ kũmwetha marutithanie wĩra orona ningĩ ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia gĩa thayũ bũrũri-inĩ. So mnataka tuende kwa jamaa mwenye mtego? Tuongee na mwenye mtego? Raila Odinga ararĩ mwendi thayũ, ũrũmwe na ũrekanĩri ũrarĩ kĩmwe kĩa itugĩ ciake ũtongoria-inĩ wake. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Hĩndĩ ĩmwe Raila Odinga mwaka-inĩ wa 2008 marĩ mũcemanio-inĩ wa thayũ na gũcokanĩria Akenya na ũrĩa warĩ president wa gatatũ Mwai wa Kibaki nĩonanirie ũcamba wake wa kũiguithania, gũcokanĩrĩria na kũrehe thayũ harĩ mũingĩ thutha wa ngũĩ iria ciaumĩrire hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2007. Kama kuna shida mpaka tuzungumze, tuseme, ndio tunaweza kutatua, ama sivyo? Manake wahenga wanasema ati maneno matamu kumtoa nyoka pangoni. Mũingĩ ũrĩa warĩ kĩharo-inĩ nĩ wonekire kwamũkĩra na gĩkeno mĩario ya Agwambo kũrĩa atũmĩrire ndaĩ o makĩria ya 2 mĩario-inĩ yake, ũndũ ũrĩa wonanagia wendo wa Akenya kũrĩ mũingĩ. Ahadi ni nini? Kwa hivyo lakini hatuwezi kutekeleza wajibu wetu bila nyinyi kuwa mmeungana, mmekuwa kitu kimoja. Hiyo ndio muhimu zaidi, sababu tunataka umoja. Maana yake umoja ni nini? Kaingĩ na kaingĩ athiriti ake manekora marĩ njĩra gatagatĩ rĩrĩa baba anekora akĩenda kũnyitanĩra na thirikari, no ĩndĩ njĩra ciake cia kũmaiguithia na kũmanyitithania igatũma kĩama kĩrũgame na kĩhande wega, ũndũ ũrĩa ũtũrĩte wĩigĩte kĩama gĩake kĩa ODM gĩtũre kĩhandĩte oro wega ona thengia wao kwaga gũkorwo mahotanĩte ithurano. Hakuna mambo ya nusu mkate. Tunasema namna hiyo. So mnataka tuende kwa jamaa mwenye mtego? Tuongee na mwenye mtego? Ũndũ ũmwe wa kũgegania mũtũrĩre-inĩ wa Raila Odinga nĩ atĩ anatukania a Kenya thutha wake kuonekana agĩbatithio nĩ mũnabii David Owuor. Ningĩ gwa kahinda kangĩ akonekana ahumbĩtwo matonyo mothe ma ikĩro cia ũtungatĩri ma kanitha wa Kĩanglikana, ũndũ ũrĩa watigire a Kenya mathamĩtie kanua makĩrigwo ĩ kahihi baba arĩtuĩka mũbishofu thutha-inĩ thutha wa matanya make ma gũtongoria bũrũri ta president kũringa ihiga. I have confidence in my heart that the Lord will take us, will cross with us the river Jordan into Canaan. Raila Amolo Odinga, hurũka thayũ, we wĩ njamba na ithaga rĩa bũrũri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Dan Shege. Tendawili. Tendawili. Mtego ya panya kuingia waliomo na wasiokuwemo. Titherũ nĩ mũtongoria njamba. Tũgũthiĩ na mbere nĩ atĩ tũkũhĩgũkĩra ciĩgiĩ mũtũrĩre wa Raila Odinga. Arĩ ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro, Raila Odinga akoretwo arĩ ũthiũ wa mũng'ethanĩro kwa ihinda rĩa mĩaka 40, kwanjĩrĩria mĩaka-inĩ ya 70 rĩrĩa anyitirwo akĩrũĩrĩra ũingĩ wa ciama cia kĩũteti na mageria make ma gũthamakĩra bũrũri-inĩ ithurano-inĩ 5. Raila akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũthondeki na ũtheremu wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Maina wa Kĩhara nĩwe ũgũtwara thabarĩ ya Odinga arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Mĩaka-inĩ ya 70 nĩrĩo Raila Odinga aingĩrĩire ũteti-inĩ, kũrĩa ateithagĩrĩria thirikari ya Moi harĩ mogarũrũku ma ũkũria wa bũrũri. I am totally against an idea of members of parliament adding salaries to themselves. Mwaka-inĩ wa 1982 Odinga nĩ athitangĩirwo agĩcukĩrwo gũbangĩra thirikari ya Moi njama ya kũmũhagũra, kũrĩa aohirwo mĩaka 6 hatarĩ gũtuĩrwo. Thutha wa kũrekererio kuma njera, Raila Odinga acokire kĩnyitwo maita mangĩ 2 thutha wake kwambĩka kambĩini cia kũregana na ũteti wa kĩama kĩmwe, kũrĩa acokire akĩũrĩra bũrũri-inĩ wa Norway. Thutha wake gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ, akĩingĩra kĩama gĩa Ford Kenya kĩrĩa gĩatongoragio nĩ baba wao Jaramogi Odinga, na thutha wa baba wao gũkua mwaka-inĩ wa 1994, Raila nĩwe watuĩkire mũtongoria wa kĩama kĩu atanacoka gwĩtiganĩria na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa National Development Party NDP. Mwaka-inĩ wa 1997 Odinga nĩahũranĩire gĩturwa gĩa president na tigiti wa kĩama kĩa NDP, kũrĩa ahotirwo na agĩcoka kũrĩ gĩturwa gĩake bunge-inĩ ya gĩbũrũri. We na aruna ake kuma kĩama kĩa NDP makĩingĩra thirikari-inĩ ya Moi rungu rwa kĩama kĩa KANU, kũrĩa Odinga atuĩkire minista wa hinya. Mwaka mathĩna gatagatĩ ga kĩama kĩa LDP na NARC matiathirire, ũndũ ũrĩa watũmire Raila Odinga gũthondeka kĩama kĩa ODM mwaka-inĩ wa 2005, mĩeri mĩnini tu mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2007. Thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 kwanĩrĩrwo, marĩa monanirie Mwai wa Kibaki ta mũhotani, ũndũ ũrĩa watũmire kũgĩe na ngahĩha iria ciatigire andũ makĩria ma 1000 makuĩte na makĩria ma andũ 600,000 gũthamĩrio ciikaro-inĩ ciao. Thutha wa ngahĩha icio, kũrĩ mweri wa 2 mwaka wa 2008, ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika Kofi Annan marĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika Jakaya Kikwete, president wa bũrũri wa Tanzania, makĩgĩa na mĩario ya ũiguithanio, mĩario ĩrĩa yaheire Raila Odinga gĩturwa kĩa mũnene wa maminista, na kwoguo makĩgayana ũtongoria na President Mwai wa Kibaki. Gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2013, Raila Odinga akĩrika o rĩngĩ ndebe-inĩ kũrĩa mang'ethanagĩra na president wa kana Uhuru Kenyatta, kũrĩa Odinga acokanĩrĩirie kura na gĩcunjĩ kĩa 43, gũkũ Uhuru akĩgĩa gĩcunjĩ kĩa 50, ũndũ ũrĩa watũmire Uhuru kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩthurano gĩkĩ. Odinga nĩaregania na maumĩrĩra maya na akiuga kwarĩ na ũici wa gĩthurano, na agĩtwara mateta make igoti-inĩ itũgĩru rĩrĩa rĩaugire gĩthurano kĩarĩ kĩama na waragania, na thutha ũcio Raila Odinga agĩtĩkĩra itua rĩa igoti. Mwaka wa 2017 Raila o rĩngĩ akĩrika ndebe-inĩ rungu rwa ngwatanĩro ya NASA, kũrĩa rita rĩa kana Raila ahotirwo nĩ President Uhuru Kenyatta na gĩcunjĩ kĩa 54, gũkũ Odinga akĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 45, ũndũ ũrĩa ataiganĩrire naguo. Igoti itũgĩru nĩrĩacokire gũteanĩria gĩthurano kĩu na gĩgĩcokerwo na Odinga akĩgomera gĩthurano kĩu. Mwaka-inĩ wa 2018 Raila makĩnyitana na President Uhuru Kenyatta, itanya rĩao arĩ gũcokanĩrĩria bũrũri igũrũ rĩa mbara ĩrĩa yarĩ kuo ya kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre na njĩra ya kũgeithania na moko, mĩhang'o-inĩ ĩrĩa yarĩ ya kũnyitithania bũrũri ngirimiti-inĩ ya BBI ĩrĩa yakuĩte mendekithia ma kũrongoreria mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri, ĩndĩ igoti inene rĩkiuga mendekithia mau marĩ mũgarũ na gatiba, ũguo BBI ĩgĩteanĩrio. Gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022, Raila rita rĩa gatano akĩrika ndebe-inĩ kũrĩa mang'ethanagĩra na ũrĩa warĩ mũnini wa president thirikari-inĩ ya Uhuru William Ruto, kũrĩa ahotirwo nĩ William Ruto na gĩcunjĩ kĩa 50, gũkũ nake Odinga akĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 48. Na o ta mũtugo agĩcoka igoti-inĩ itũgĩru gũtetea maumĩrĩra ma gĩthurano, no igoti itũgĩru rĩkiuga gĩthurano kĩu gĩatabanĩtio na njĩra ya waragania. Raila egũtũũra aririkanagwo ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro, itemi rĩake harĩ ũthiũ wa kĩũteti ũgĩtigara maitho-inĩ ma arũmĩrĩri ake o hamwe na Kenya yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Ona thengia wa kũnyita mbaru mũtigĩre president wa gatatũ wa bũrũri Mwai Kibaki gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2002, ũrĩa ũratũrĩte arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga mĩaka-inĩ yake ya kĩũteti akoretwo atekũiyũkio gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ magerio-inĩ make ma gũthamakĩra bũrũri wa Kenya. Mũingĩ na athathaũri a kĩũteti maramũrĩka njatũkano ya Raila na mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gũkorwo yumanĩte na ngũrani cia kĩwĩtĩkio, kĩũndũire, kĩmwĩkĩre wa maũndũ, makĩria rĩrĩa atakoragwo agĩtana kana atakoragwo agĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano. Kamau wa Mwangi nĩwe ũramũrĩka ndũgũ gatagatĩ ka mũtongoria ũcio ũrĩa ũrahurũkire kĩroko kĩa wetatũ na mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. O hĩndĩ kĩmera gĩa kambĩini cia kũmatha ũtongoria wa bũrũri kĩngĩrahũrire hũdi. Nyeri oye! Hinya mũingĩ kĩũteti gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ ũrarongoreragio gũtigĩrĩra mũtigairĩ Raila Odinga ndanemathĩra gĩcunjĩ kĩngĩ igana kũmũteithĩrĩria kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri. Gĩkĩ arĩ gĩcigo kĩrahĩragĩra ũingĩ wa kura na iria ciaingĩra gĩkabu kĩmwe itindĩkaga mũrũanĩrĩri ũcio makinya manene gũkuhĩrĩria ũthamaki. Mko tayari? Mko tayari? Thĩinĩ wa mĩaka 25 harĩ mĩaka 30 kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũmatha ũtongoria wa bũrũri, gĩkabu gĩake gĩtũrĩte gĩtekũiyũra. Mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ ũkĩrũgama na atongoria angĩ ona thengia wake gũtũra acokete kuo maita kĩondo rita kwendia kĩoneki gĩake. Nĩkĩ hihi atarĩ aiyũkio? Nĩ tondũ Mount Kenya kaingĩ nĩ ĩkoretwo na candidate ihinda iraya mũno, tondũ 2007 twarĩ na Kibaki na andũ aya matingĩaikĩirie Raila mage kũikĩria Kibaki. Twoka 2013 marĩ na Uhuru, twoka 2017 marĩ na twarĩ na Uhuru, rĩu 22 harĩa ningĩ twakinyire Uhuru nake nĩ akinyĩte gatene akauga mĩaka yake 10 na 10 ya Ruto. No maũndũ maya ma ndeto cia maheni matũhũhũ andũ makarehaga ndeto itarĩ cia bata ona nĩ makuga ngati ndahana maũndũ marĩa marehaga maũndũ ma kacha kana maũndũ marĩa andũ mĩtugo ya mũnjaruo. I'm surprised all the times when I come here and people say they fear Raila. We have all the time been working together. Ĩndĩ kũringana na wakiri Alexander Mũcangi ũrĩa nĩ mũthathaũri wa ũteti, gĩtaro gĩkĩ kĩahũkanire na mũtigairĩ Raila Odinga mwaka-inĩ wa 1997 kũrũmĩrĩra ngũĩ iria ciatuthũkire bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra gĩthurano kĩa mwaka ũcio agĩtetia maumĩrĩra. Raila nĩ akoretwo agĩthumbũra atongoria a gĩtaro kĩa Mount Kenya arĩa mathurĩtwo ta president kumana na Kibaki gũka Uhuru 2013 gũka Uhuru 2017 nĩ akoretwo mũno akĩagagia ũtongoria ũcio na andũ a Mount Kenya rĩu nĩ akiri ciao nĩ systemized atĩ gũthũra mũndũ ũyũ kana kuona ta atarĩ na wendi mwega thĩinĩ wa bũrũri. Itua rĩake rĩa kũnyita mbaru mũtigairĩ president wa kana wa bũrũri Mwai wa Kibaki gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2002 kũringana na wakiri Mũcangi rĩtiateithirie kuororohia ngoro cia aikari a gĩtaro gĩkĩ. Ũnyiti mbaru wake ũkĩnyiha makĩria thutha wake kwahũkana na Kibaki hĩndĩ ya kura ya mawoni ĩgiĩ ũcenjia wa gatiba mwaka wa 2005. That's what therefore the idea saying that Raila is an enemy of Kikuyus, I don't know where it comes from. We only disagreed with Kibaki when people around him decided not to implement the constitution. Na kumana na hau ODM nĩyo yaciarĩirwo na ĩkĩoneka ta ĩra challenge ũtongoria kana status quo ya ũtongoria wa Mount Kenya. Koguo rĩu hau nĩyo onekanire rĩu ũtongoria thiritũ ya Raila Odinga na andũ a Mount Kenya ĩtarathiania nĩ gũkorwo interest ciao cionekaga ta ciarĩ ngũrani. Kũnyitana gwake na President Uhuru wa Kenyatta mwaka-inĩ wa 2018 thutha wa gũkorwo mang'ethanĩire mĩaka mĩingĩ na Raila gũcoka gũtuĩka mũtongoria wa Uhuru ngwatanĩro-inĩ ya Azimio kwamũgetheirie o gĩcunjĩ gĩa 13 gĩa kura gĩtaro-inĩ gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 mĩrũgamo yake thutha wa kũhotwo ĩkĩgwetwo gũcũngĩrĩria kwaga ũnyiti mbaru. Ũngĩrora ithurano cia 1997 nĩ gwakorirwo na clashes na andũ arĩa ma-affectirwo mũno kana indo iria ciathũkangirio mũno ciarĩ andũ cia andũ a Mount Kenya, na hau nĩyo rĩu Raila anjĩrĩirie kuonekana ta ata andũ a Mount Kenya mataramũrongoreria mũno nĩ gũkorwo nĩ mũndũ aratũmĩra tactics cirahũthĩra haro. The party chairs and the secretary generals to join. No na kũrĩ o ũguo gũtirĩ ũraregana na atĩ bũrũri nĩ ũngĩtacũkĩtie makinya maigana ũna rungu rwa ũtongoria wake, makĩria kũrũmĩrĩra thayũ ũrĩa ũronekaga bũrũri-inĩ thutha wake kũnyitana na president wa ihinda rĩu thutha wa ngucanio nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Endi a mathako ti atige na thutha harĩ gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ Prime Minister wa bũrũri Raila Odinga. Odinga ararĩ mwendi wa mũbira wa magũrũ wĩkũranĩire akĩnyita irabu ngũrani ona ningĩ gũtungata ta patron wa kĩrabu kĩa Gor Mahia. Mũgũre wa Karũirũ nĩ aratarĩria thabarĩ ya Raila Odinga thĩinĩ wa thĩ ya mathako. Hingo ciothe kĩrabu kĩa Gor Mahia kĩanagwetwo hakiri-inĩ cia endi a mũbira, mbica ya Raila Odinga nĩyo yũkaga. Kwanjĩrĩria ngarangano-inĩ ya mwaki ya mashemeji ĩrĩa Odinga ekinyagia nginyagia kũrũgama gwake na irabu ingĩ bũrũri-inĩ. Itanya arĩ gũkũria ũthaki wa kagi, ũndũ ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yake gĩtina. And he has restored confidence in a lot of our fans and also taken part in giving confidence to our sponsors. For example, it was not until 2012 that he was able to procure on our behalf the support of Tuzo. Ica ikuhĩ mbere ya kumagara kũmatha ũrigiti bũrũri-inĩ wa India, Raila Odinga akĩonekana na ũtongoria wa kĩrabu gĩa Kogalo. I just got a call from him asking me to go to his home in the morning of Friday 3rd, and I was surprised at a donation to the club of 10 million shillings in cash, and that normally gives a lot of motivation. First, it also enables us to settle a number of debts, and those are kind of rare donations from people who are not concerned with the club. So Raila ningĩ ararĩ cambĩki woma wa kĩrabu kĩa Arsenal rigi-inĩ nene ya Ngeretha APL, na kũrĩa hingo ciothe mandĩkithia ũhotani ataraceragĩrwo kũmonia wendo mũnene nenda-inĩ ciake. Kĩama gĩa kũramata gabira bũrũri-inĩ rungu rwa President Hussein Mohamed FKF magĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ nyũmba ya Raila Odinga na itemi rĩrĩa aranyitire mũbira-inĩ. The country has lost an ardent supporter of sports, especially football, and I remember working closely with him in 2010 when I was the chair of the Harambee Stars Management Board, and he had shown his commitment not only as a leader in mainstream politics, but also in support of sports and particularly football. Ica ikuhĩ mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, Odinga akĩaga gũtĩra ngucanio oro na ĩmwe na ningĩ agĩkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũgama na mũthaki Ryan Ogam ũrĩa wonire kanya kĩrabu-inĩ kĩa Wolfsburg bũrũri-inĩ wa Austria. Rĩu FKF ĩkĩrũgamia ngucanio ciothe cia rigi ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gũcakaya Raila Odinga. Akenya mĩena ĩtiganĩte nao makĩgathĩrĩria wĩra wa Odinga harĩ ũkũria na kũnyitĩrĩra mĩthako bũrũri-inĩ. Kenda Ulaya alikuwa very very strong supporter wa klabu cha Arsenal, na pia wakati wa games za Gor Mahia na FC Leopards hakuwa anakosa uwanjani, ulikuwa unamuona na kuja anapeana kiteta fulani kwa hao wachezaji Gor Mahia na FC Leopards. Ukiangalia pia wakati wa Harambee Stars wakicheza pia alikuwa anapeana kitu fulani. Raila iraige ni arendete mathako muno, mũraririkana nĩ aratũtangathagĩra mĩbira hĩndĩ ya siasa, sijui kadege na mpira na kĩ agatũtangathĩra, no mathako Kenya nĩ makuũ. Koguo wici ya Raila araigĩte atĩrĩrĩ, mũbira wa Kenya ũrũgamĩrĩrwo ti nĩ athuri akũrũ arĩa meho rĩu ndagĩka ĩno, araigĩte kũrũgamĩrĩrwo nĩ andũ ethĩ. Harĩ kĩrabu kĩa Gor Mahia mate baba wao, no harĩ bũrũri twate mũtongoria ũrendete kuona mĩthako ĩgĩtherema. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV, njĩtagwo Mũgure wa Karuirũ. Nĩ ngatho Mũgure. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩa ũteti na ũtongoria wa Kenya ũrarĩrĩrio, rĩtwa rĩa Raila Amolo Odinga rĩtiaga. Ananyũrũrio, akahũrwo, akohwo njera na kũrega nginya kũrĩa irio akĩrũĩrĩra ũteti wa ciama nyingĩ. Nĩ ageretie gũtuĩka president, akageria gũtuĩka chairman wa AUC. Kwaga gũkua ngoro gwake gũkĩhũthĩrwo ta mũhano ũteti-inĩ, ũtongoria-inĩ oro nginyagia gĩthomo-inĩ kĩa ũteti. Wawerũ wa Nyambura nĩ aratũcorera rũgano rwa thabarĩ yake ya kĩũteti. Gũkũ bũrũri-inĩ oĩkaine ta mũteti ũrĩa ũĩ kũruga na kũihũrĩra akenya kambĩini iria cirĩ mũcamo mwega mũno makĩria cia kũhũranĩra gĩturwa gĩa president. Ona gũtuĩka maita matano marĩa ageretie kũingĩra gatũrũ-inĩ ka ũtongoria wa thirikari ya Kenya ndarĩ ahotana, ethondekeire ngumo ya mwanya. The launch of the Raila Odinga for AUC chairmanship. Kũrĩ amwe nĩ baba, kũrĩ angĩ nĩ mũrũthi wa Afrika, no kĩbandĩ-inĩ gĩake etagwo Raila Amolo Odinga. Thabarĩ yake ya gũcama mĩrũri ya riũa yambĩrĩirie mĩaka 80 mĩhĩtũku, no ũteti-inĩ wa bũrũri wĩra ũrĩa arutĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩnene mũno makĩria rĩa mũtũrĩre wake amenyekanire thutha wa igeria rĩa kũhagũra thirikari ya President Daniel Moi mwaka-inĩ wa 1982. Raila ohirwo njera-inĩ ya Shimolatewa mwena wa Mombatha marĩ hamwe na George Anyona, Jean Marie Saronei na Martin Shikuku. I was taken to Shimolatewa. I found a team, people who had gone into detention before me. That was, and Raila was among them. I was happy to meet fellow detainees because I was no longer as lonely as when I was alone. I remember asking him, now, what do you think Moi will think if you die? Are you not giving yourself as a present? And aren't you better alive so that you can continue the struggle? And we had engagement with the officer in charge and other prison people, and they agreed to improve his food. Andũ amwe metĩkĩtie atĩ igeria rĩa kũhagũra President Moi rĩanyitire thirikari ĩteharĩirie. Hwaĩ-inĩ ũcio Moi akĩarĩria bũrũri eranĩire atĩ ũhoreru nĩ ũgũcokereria, no andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa ũtongoria wĩna ũrũrũ wa Koigi ũterwo. Maita marĩa Odinga anyitirwo nĩ thirikari ya Moi maturanĩirwo hamwe, aikarire njera ihinda-inĩ rĩa mĩaka 8. His eyes would be watering, and I understand that that came from being hit in the face with a chair by one of the people who were perpetrating torture against him. Thutha wa kũrekererio mĩaka-inĩ ya 90, Raila anyitanire na arunake arĩa mang'ethanagĩra na wathani wa Koigi ũterwo magĩthing'ĩrĩria Moi etĩkĩre mũtaratara wa ciama nyingĩ. That they wanted government of national unity. Then I asked myself, why did we not remain in one party? Ithurano-inĩ cia ciama nyingĩ mwaka-inĩ wa 1992 nĩrĩo Raila Odinga athurirwo rita rĩa mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata kĩrĩa gĩacokire gũtuĩka gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti na kũhanda mĩri ya uge wake mũciĩ-inĩ mũnene, na acokire kũgĩtongoria kwa ihinda rĩa mĩaka 20 kĩrũmanĩrĩrio. Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2002 nĩrĩo Raila Odinga aninire kĩama gĩake kĩa NDP kĩrĩa rũri rwakĩo rwarĩ itinga na akĩingĩra KANU, ikinya rĩrĩa arunake monire tarĩ rĩa gũthigana mbatuni ya kũhamũrithia Moi, no athiriti ake manyitĩrĩire atĩ ũyũ noguo warĩ mũbango ũrĩa ũngĩatoririe Moi na gũthingithia meri yake kuma na thĩiniĩ. Kĩhiko gĩake na Moi gĩtiaikarire. Thutha wa Moi kwanĩrĩra Uhuru Kenyatta ta mũndũ ũrĩa angĩendire amũrigithathe mwaka-inĩ wa 2002, Odinga na kĩhĩri kĩa atongoria arĩa mainaga rwĩmbo rwa wĩhokeku kũrĩ Moi maumũrũrũkire kĩama-inĩ gĩa KANU marĩ hamwe na magĩthondeka ngwatanĩro ya mũkũnga mbura. Kibaki had an accident when they were campaigning, I think, on their way from Machakos. And Kibaki was effectively removed from the campaign and even that to be hospitalized in London. Thutha wa President Moi Kibaki kwaga kuhingia kĩĩranĩro kĩa mbere ya gĩthurano aingĩra wabici-inĩ, Odinga atongoririe mbatuni ĩrĩa yetagia mogarũrũku ma gatiba kuma thirikari-inĩ. Then the other issue now came up on The issue of now typically revising the whole Katiba now came up. Hence the clamor for more changes in the constitution. That went on up to now what happened in 2005. Mwaka-inĩ wa 2007 Raila Odinga akĩrirũkia tigiti wa kĩama kĩa ODM atirĩrĩirwo nĩ Musalia Mudavadi, William Ruto, Joe Nyaga na Najib Balala mambĩkire kambĩini ya gũtua President Mwai Kibaki mũthamaki wa itĩna rĩmwe na macũngĩrĩro bũrũri ũkĩrika wagagu-inĩ wa mbara cia mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. On reaching Pentagon House came the announcement. How it came out, the winner is Mwai Kibaki. We asked ourselves, how? Nitatenda kazi zangu za urais. Raila, I can tell you, sat down for almost 10, 12 minutes, just the way I'm like this. It was, why have you done this to this country? Why have you stolen the vote? And we left after a while. Rĩarĩ ithaa rĩa nduma ĩtonaga ruoro na ihenya. I call upon Honorable Emily Mwai Kibaki to exit from State House tomorrow. We are inviting the people of Kenya to Uhuru Park tomorrow, Monday, 31st of December, 2007, at 2 p.m. for the presentation to the nation of the people's president-elect, Honorable Raila Amolo Odinga. Mabũrũri na honge cia nja nĩcio ciacokanĩrĩirie igeria rĩa kũringia Kenya makũmbĩ-inĩ maya na mũthia-inĩ mĩario ya thayũ ĩgĩtabanio President Mwai Kibaki akĩrũgamĩrĩrwo nĩ Martha Karua, Sam Ongeri, Mutula Kilonzo na Moses Wetangula. Odinga nake mĩario-inĩ ĩno arũgamĩrĩrwo nĩ Musalia Mudavadi, William Ruto, Ndagĩtarĩ Sally Kosgei na James Orengo. And I want to join my brothers in appealing for calm and an immediate end to the violence. The most stubborn person, obviously, you know, and this is recorded, was Martha Karua. She was the team leader. And on her side, I think, I don't want to talk about myself, but I think, and the jury is out there, but I think it's on record that President Ruto, at that time, who was part of the team, was quite also hard nut to crack in our team. Odinga na Kibaki mathondekire thirikari ya ũrũmwe na agĩtuĩka prime minister. Ũtongoria-inĩ wao nĩrĩo bũrũri wegwatĩire gatiba njerũ mwaka-inĩ wa 2010. Having Raila Odinga and the late President Kibaki as the two people who are running the nation at that time was absolutely critical. Ũteti-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ, Odinga nĩwe mũteti ũrĩa wanang'ethanĩra na president othe kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president otiga Jomo Kenyatta. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ thengia o kĩhĩtahĩtano gũkorwo kĩrĩ na ũritũ wa mwanya arĩkagĩrĩria na kũgeithania na mũng'ethanĩri wake akĩambĩrĩria na Moi, Kibaki, Uhuru na ica-inĩ ikuhĩ President William Ruto. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho Wawerũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro maitũ kuma hĩndĩ cihandire thaa ĩmwe nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno. Nĩ rĩtwa rĩakwa rĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. No ĩndĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩikia mwaro kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũcoki nĩgetha nao makorwo makĩrĩkĩrĩria ndereti ĩrĩa mauma nayo gũkũ studio. Thengiå må no Wakarura nä gå tä ikä ria mwaro må kä ro wa studio na ithuä tå rä kä rä rie nä getha tå korwo tå gä tiriha å memerekia wa må thenya wa å må thä. O rä ngä reke ngå menyithanie na ageni arä a Ndĩ nao ni mũkĩra ũyũ wa studio. Wa mbere nĩ Warũngũ Mwangi, nĩ wakiri ũkoretwo ũkĩruta wĩra rungu rwa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Ũcio ũngĩ nĩ Gĩtonga wa Thanga, nake kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ, onake kwĩ hĩndĩ arĩ chairman wa kĩama kĩa ODM kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria, wakiri, hihi no nyanjie nawe, nĩ gĩthomo kĩrĩkũ we ũthomete kumana na ũtongoria wa mũtigairĩ Raila Odinga na ũteti wa bũrũri wa Kenya atarĩ ho ũgũkorwo ũikaire atĩa? We reke njuge, siasa-inĩ tugaga ateti makoragwo na mĩoyo 9 ta kanyau, na gũtirĩ hĩndĩ tũretĩkagia tũkona atĩ nginya thaa ici he andũ aingĩ mũno matangĩtĩkia atĩ thaa ici tũtirĩ na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Na lesson ĩrĩa nene twathoma, tondũ tũrakĩarĩria andũ ngũrani ngũrani to ateti tu, o mũndũ harĩa arĩ, nĩ atĩ no mwaka ũgere na ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo resilience kana gũkirĩrĩria. No igua mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga kuma hĩndĩ ĩrĩa ambirie ũteti, aingĩ na amwe aitũ tona tũtiaciarĩtwo, na nginya ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire, ngwĩciria no hĩndĩ ĩno ararĩ India atanakorwo eka ũteti, tondũ nĩ ũkũririkana nĩ arakoretwo na parliamentary group meeting ya kĩama kĩa ODM na by large kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio, nĩguo acoke ahoterwo ahotwo. Na nĩ ũkũririkana tiga nĩ kũhotwo nĩ mwĩrĩ, ona korwo nĩ ara korirwo nĩ ahona, arokaga gwĩka anniversary ya kĩama kĩa ODM. Ĩyo ĩratũthomithia atĩ o mũndũ harĩa arĩ no mwaka ũkorwo wĩ resilient. Rĩmwe nĩ okorwo nĩ biacara ũraruta, rĩmwe gũtiagaga maikũrũko na mĩambato, tondũ nĩ ũkũririkana nake 2007 yarĩ hĩndĩ hũthũ, hĩndĩ nditũ mũno harĩ we. Ahi athiĩte gĩtĩ akona ta ahotwo na mbara cikaumĩra, na nĩ mbara ũrona andũ marakua, na hihi marakua nĩ tondũ ũhoro ũrarĩ thĩinĩ waguo. Koguo no mũhaka twĩke atĩ na ũhoro wa siasa no mũhaka tuikare tũkĩgeragia arĩa makĩgeragia siasa, na andũ matikahote gũkua ngoro, na no mũhaka ũkorwo ũmenye ateti, na mũno ateti arĩa anini na arĩa mekuo marongoreirie, ona waingĩra siasa ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ideology, tondũ Raila Odinga ona ageithania na arĩa arageithanagia nao, former President Uhuru wa Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, at least nĩ ũiguaga Raila Odinga nĩ acoka akaria ũhoro wa ideology, kĩndũ kĩrĩa etĩkanĩtie nakĩo, ĩrĩa twĩtaga constitution and constitutionalism, na kĩndũ gĩgwĩtwo devolution. Nĩiguaga mũno akiuga mũtigatetie magavana tondũ bara fulani nĩ momokete, no mũhaka tũmenye bara ĩyo nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo national government. Na nĩ araugaga mbeca cirutwo gũkũ Nairobi cithiĩ okorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ Mũrang'a, cikorwo ciĩ matũra-inĩ. Koguo no mũhaka o mũteti akorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ideology kana kĩrĩa wĩtĩkĩtie to kũingĩra siasa-inĩ. Tũkĩaria ũhoro wa future, nĩ gũtũ take time mũno, na tugaga grieving has many stages. Gũcakaya nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno. He denial, gwĩciria thaa ici andũ othe tũrĩ o denial-inĩ, tũtirĩ tũretĩkia. Nĩ hinya mũno gũ contemplate kana gwĩciria future ya siasa ĩtarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Nĩ ũkũririkana twĩ break nĩ ngũkũrĩtie 2027 ĩkahana atĩa Raila atarĩ ho, both to the Raila mani arĩa mamwendete Tukĩrĩkia, ndũĩ kana hihi nĩ makuga matigũka gũthurana, na arĩa hihi marakĩmũhũthagĩra ta ĩrĩa twĩtaga object of hate. Thaa ici ndiũĩ kana kĩrĩma rĩu andũ nĩ magũkorwo na objective of hate. Na ngĩrĩkia rĩ, niĩ nĩ kuga ũrĩa Speaker wa National Assembly augire hĩndĩ ĩrĩa Queen akuire, Shakespeare wa England nĩ augire, "Long live the Queen." Na hĩndĩ ĩrĩa tũhũthagĩra mĩario tugaga ũguo atĩrĩrĩ, Raila nĩ akuĩte kĩmwĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa tũrauga "Long live the king", tũrauga maũndũ marĩa arekaga ma kũhũranĩra devolution na democracy na human right mathiĩ na mbere. Marotũra, na harĩ family Ngai amahe thayũ na hinya ũkĩrĩte human understanding. Asante mũno, wakiri Gĩtonga. Tũrĩkie nawe. Raila arĩ na ararĩ o mũndũ and he has a lot of successes. No ndakĩagĩte failures in the struggle, na mũndũ ũkoretwo struggle-inĩ mĩaka ĩyo mĩingĩ ũguo rĩ, over 40 years, akĩrĩ na maũndũ maingĩ tũngĩ learn from. He is an encyclopedia by himself. And what I would ũrĩa ingĩhoya nĩ tuoe maũndũ marĩa make positive, and na nĩmo makĩrĩ maingĩ, tũtikage marĩa harĩa angĩkorwo afailĩte kana the failures rĩ, then we learn from them. But otherwise, by and large, he has nĩ arutĩte wĩra wa bũrũri ũyũ. And I remember somebody ũrangweteire aranjĩra ko gwakinyire ko nĩ Kĩbakĩ weragwo auge Raila tosha rĩ, nĩ ũndũ wa kũiga bũrũri, nĩ ũndũ wa kũigana kana nĩ ũndũ wa kweheria Moi rĩ, ndigwĩciria nĩ angĩekire atĩa. Ndangĩekire ũguo, tondũ if you remember, ta rĩu Kĩbakĩ rĩrĩa okire opposition, ndokire akĩingĩra opposition, okire akĩambĩrĩria kĩama gĩake, na nĩho twambĩrĩirie kũgayũkana gĩsiasa 1982. Nĩho twahotire kũhe Moi mĩaka ĩngĩ 10 nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na ũiguano. But mũndũ Raila arora, he became the bigger person. Arora ũguo, he was able kũngania andũ aya angĩ mauma KANU, magĩũka makĩ congregate, makĩhota gũthondeka kĩama kĩa NARC. Nĩkĩo gĩahotire gũcoka gũtũma ũrĩa eke atĩ. And as we continue the struggle, rĩu twĩ kahinda kangĩ, ti karĩa ka the 90s kana the early 2000s. Rĩu twĩ na a lot of equipment. Tene hĩndĩ ĩrĩa twekaga struggle rĩ, twamobilizagwo mũno gũthiĩ na mabarabara, mass action. Now we should learn from that, tuone rĩu kahinda gaka rĩ, mass action, we can do mass action, not physical, but ta ũrĩa Gen Z mambĩrĩirie kĩrĩa protest yao, kũhũthĩra the equipment available, not necessarily gwĩka atĩa, not necessarily kumĩra in person, tondũ that mode of protest nĩ ĩkoragwo na a lot of casualties, and the results ikoragwo irĩ Tragic. Itarĩ njega. And from for that for most of us arĩa tũkoretwo struggle-inĩ ĩyo in the last 30 years, and we have we bear, tukuĩte irema nyingĩ mũno, physical and emotional, and na ndiku ndiku. Na rĩu gĩkuũ kĩa Raila, it even makes it worse, tondũ rĩu whatever tũtũire tũrũĩire mĩaka ĩyo mĩingĩ with a lot of casualties, andũ aingĩ magate muoyo, andũ aingĩ magate indo, makaga mawĩra, angĩ mageka atĩa, angĩ makagurario, and finally mũndũ ũrĩa ũratũire atũtongoretie kana ũrarĩ ũrĩa ũrarĩ the nini factor, ũrĩa ũrarĩ commander witũ, nĩ akinya, he has exited the stage tũtarĩ twa achieve what we have been fighting for all along. So my hope is atĩ nĩ tũkũ from his struggle, tũhote kũmĩ fashion in a way ĩkũtũhe better results, ĩtarĩ na high casualty figures like ũrĩa tũkoretwo ũrĩa ikoretwo hau mbere-inĩ in the 90s and in the years and the early 2000s. Asante. Yes, Thank you. because tukiuga tukiambĩrĩria struggle nĩ tugaga we will carry the struggle to its logical Conclusion. Conclusion. Asante. Yes. Thengiũ mũno. Tũkinyie hau ageni arĩa nyuma nao mũkĩra ũyũ wa studio nĩ Gĩtonga wa Thanga kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, na wakiri ũgwĩtwo wa Rũngũ Mwangi kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a, na niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Handũ-inĩ harĩa othe matũma ũmemereki ũyũ ũgũkinyĩre na njĩra ĩmwe kuma na njĩra nyoroku. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gũtwĩhokera mathaa maku. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Maũndũ marĩa mothe mahutanĩtie na kũhurũkio kwa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩtũgũkũmenyithia na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma rũciũ gũgĩthererũka nginya mũthenya wa mũthia wa kiumia rĩrĩa agakorwo akĩhurũkio gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Kisumu. Gĩa na ũtukũ mwega. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Kuhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca even emotionally nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka tũgoka nginya hau haku nja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa mwathani atũhete, nĩ tũcanjamũkei na tũũkenerere. Na nĩkĩo twĩna gĩkeno tabarĩra-inĩ ya Rurumũka tũgĩkũrehera mitha, kiugo, wĩtĩkio nĩ kũgĩa nama ona ũtarĩ ũrona, na nyĩmbo cia kũgoca watheru. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia mũthenya. Rurumũka, gĩthima kĩa mwĩhoko. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire mirioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ Ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot saa hii ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. We utoire wiriie kurima guku kwamba wega ni tukurorete turakwenderia eka ngima kwa na 300,000 guku mungi ukarima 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 na tondu Nairobi migunda ya kurima ni yathirire uka guku urime watermelon mababaĩ na uige tuburi 300,000 tikia ni mugunda eke mwena wina ready title deed na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300,000 ni tuthie riu tukarie gaburi ni guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 860 star 282 hash. No ririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Avoid the December rush. At View Travel, we've got the perfect early bird deal for you. Tujaze SGR, twende Coastal this festive season. From the 23rd to the 28th of December, enjoy discounted rates, but only if you book by October 31st. Spend 5 magical days in Mombasa from just 79,700 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Or bask under the Diani sun from 90,900 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Book today at viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ngwenda gukwira thengio ni undu wa guturehe. Ndukamake. Ĩ rĩu no inũke. Nye. Nĩ gwaku ndĩrathiĩ. Gagĩtwĩra atĩ gũkũ nĩ mũthomu first class diploma-inĩ nowe ndanahota gũthoma gĩbaũ kĩrĩa gĩkoragwo nja wa hekaru. Harĩ friendship rĩ, ndembagĩrĩria na kuonekana kũrĩ andũ aingĩ. Habatiĩ kwambĩrĩria atĩrĩrĩ, handũ twĩhithĩte. Mũrenda gwĩka atĩa na kũu mwĩhithĩte?